Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩkinyanĩirio igoti-inĩ rĩa Naivasha nĩ mũcirithania Mary Oundo kũrĩa augĩte mendekithia marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya mbunge-inĩ matigĩrĩrwo nĩ mathingatithio ũndũ ũmwe na mĩhaka ya harĩa iria rĩa Naivasha rĩkinyĩte. Kĩariĩ wa Iregi arĩ we wakiri wa ene mĩgũnda ĩrĩa yahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ Kĩhoto. Nĩ twabairire petition tũgĩtwara igoti-inĩ, tũkĩhoya igoti rĩrore andũ a Kĩhoto na rĩrore atĩ andũ aya a Kĩhoto rĩ mena mĩciĩ yao, amwe ao rĩ mena mataito maheanĩtwo nĩ thirikari ĩno ya Kenya. Na tondũ mũndũ ena taito rĩ, nĩ kũingatwo ekũingatwo mũciĩ wake na nĩkuo ahetwo nĩ thirikari. No tũraugire atĩrĩrĩ, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrecokera mũno rĩ, na tũtingĩhũrana na nature rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩra igoti maũndũ. Na ira igoti nĩ rĩracirire cira ũcio na maũndũ matatũ. Wa mbere, igoti nĩ rĩraugire atĩrĩrĩ, rĩretĩkanĩra na ithuĩ atĩ andũ arĩa mena mĩgũnda ĩno, andũ 300 arĩa mena taitũ cia kĩhoto, nĩ mũgũnda nĩ genuine, ti andũ makorire maĩ, nĩ maĩ maramakorire. Makĩria ma bamĩrĩ 10,000 nĩcio ciahutirio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ mwaka mũthiru, kũrĩa ndereti ya gũtigĩrĩra nĩ maheo ũikaro ĩtanyĩtwo gũtengemanio mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru, arĩa mahutirio magĩkenerera itua rĩrĩ rĩa igoti. O ũguo yandĩkĩtwo nĩ ngamĩtĩmbwo kũrĩa county government na njĩke petition atĩ no mũhaka tũthikĩrĩrio. Okorwo nĩ national government, ministry na arĩa mathitangĩtwo othe arĩa magĩrĩirwo gũtũnengera compensation, no mũhaka rĩu mambi kwĩharĩrĩria tondũ andũ a Kĩhoto mekũrĩa rigari. Kũringana na maĩ ũrĩa mokire rĩ, ithuĩ wa mbere tũrĩ arĩmi, mĩgũnda itũ nĩ yathire na maĩ, na kũrĩa twarĩmaga rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtirĩ na handũ tũrutaga kĩndũ, na nĩ kũrĩ andũ mena manyũmba makĩte, onao nyũmba ciao cioka maĩ, andũ arĩa maikaraga kũu kana arĩa marĩhaga nyũmba icio othe makĩehera. Koguo njĩra cia kuona mbeca cia gwĩteithia icio ciothe ikĩehera. Twĩ Kĩhoto na nĩ ithuĩ Block 1 thĩinĩ wa taũni ya Naivasha, nĩ ithuĩ twambĩrĩirie nginya kũheo taitũ. Koguo rĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩhoto nĩ gwitũ na tũtigũtunywo nĩ mũndũ. Mũiyũro wa maĩ marĩa makoretwo magĩitĩkĩrĩra kuma iria-inĩ rĩa Naivasha ũkoretwo ũkĩonekana mĩciĩ-inĩ ya aikari a Kĩhoto o rĩrĩa kwaura mbura nene, aikari makĩĩhoka itua rĩrĩ rĩa igoti nĩ rĩkũrehe kĩhonia gĩa gũtũũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.